Mwathani agocwo. Nĩ twĩ na mahinda ma mwanya tũhetwo nĩ Mwathani ma kaini ũyũ mwerũ, namo nĩ mahinda ma kũmũthikĩrĩria. Nĩ ngũmwamũkĩra inyuothe nĩgetha tuigue Mwathani agĩtwarĩria. Njĩtagwo Albert Karanja. Kũigua Ngai na kũmũthikĩrĩria mahinda-inĩ maya mega nĩ ma kwambĩrĩria mwaka, nĩ gũtũheaga hinya mwerũ wa kwambĩrĩria naguo tũgĩthiĩ na mbere. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani gũtwamũrĩra mahinda maya, tũgũthikĩrĩrie na twamũkĩre mũgambo waku ũrĩa ũrĩ wa gũtwĩkĩra hinya, tũhumbaga kĩĩrĩgĩrĩro na ũgatwerũhĩria mũtũrĩre. Mahinda maya ma mwaka mwerũ no tũkwenda ngoro citũ kwerũhio nĩwe, na twahoguo nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa Thimo 3, na ngũthoma kuma mũhari 5 kinya wa 8. Wĩhoke Jehova na ngoro yaku yothe, na ndũkanehoke ũmenyo waku mwene. Mwenyithagie mĩthiĩre yaku yothe, na nĩ arĩrũngaga njĩra ciaku. Tiga kwĩonaga ũrĩ mũũgĩ maitho-inĩ maku mwene. Wĩtigagĩre Jehova na wĩthemage maũndũ marĩa moru. Ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũrehagĩra ũgima wa mwĩrĩ na mahĩndĩ maku makoragwo marĩ na hinya. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Kolosai 2, ngwanja mũhari wa 2 kinya wa 8. Ndĩgiaga ũguo nĩgetha magĩe na ũmĩrĩru wa ngoro na magĩe na ũrũmwe mohanĩtio nĩ wendani, na nĩgetha maingĩhĩrwo nĩ ũtonga wa kũmenya wega ũhoro wa hitho ya Ngai, na nĩyo Kristo, ũrĩa thĩinĩ wake kũhithĩtwo mĩthithũ yothe ya ũũgĩ na ũmenyo. Ndĩramwĩra ũguo nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndakanamũhenie na ngarari cia mawara, nĩgũkorwo ona ndatuĩka ndirĩ hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, ndĩ hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa roho. Na ngakena nĩ kuona ũrĩa mũrĩ mĩbango mĩega na ũrĩa wĩtĩkio wanyu thĩinĩ wa Kristo ũrĩ mũrũmu. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, o ta ũrĩa mwamũkĩrire Kristo Jesũ arĩ Mwathani, thiĩi na mbere gũtũũra thĩinĩ wake, mũhandĩtwo na mũgakwo thĩinĩ wake, na mũkĩongagĩrĩrwo hinya thĩinĩ wa wĩtĩkio, o ta ũrĩa mwarutirwo, na mũkirĩrĩrie gũcokia ngatho. Mĩmenyererei mũndũ ona ũrĩkũ ndakanamũtahe meciria na maũgĩ ma maheni ma tũhũ, marĩa moimanaga na mĩtugo ya andũ na irĩra cia ndũire cia thĩ ĩno, no ti kuma kũrĩ Kristo. Mwathani agocwo. Mũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa Ngai arĩ gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩ njiguĩrĩirwo tha nĩ Mwathani na akahe kĩĩrĩgĩrĩro na akahanda mwĩhoko wakwa thĩinĩ wake. Nĩ ndĩrirĩirio na mwaka ũyũ mwerũ kũmũrĩkĩrwo nĩ wega wa Ngai. Thĩinĩ wa mahinda marĩa mahĩtũkĩte, mahinda makoretwo mena ũritũ mũno, makĩria mwaka ũcio thirĩte. Tukiumĩrĩrwo nĩ ũhoro wa COVID-19, na ũgĩthiĩ ũguo ũkĩhutagia maũndũ mothe to bũrũri-inĩ, thĩ yothe, no nĩ ũtũkorete mĩciĩ-inĩ itũ, ũgatũkora gĩthomo-inĩ gĩa ciana citũ, ũkahutia maũndũ mothe ma mũtũrĩre wa mũndũ. Mĩikaranĩrie itũ, ona rĩmwe tũtarahotaga kinya gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, ĩrĩa tũtũire tũĩ no nginya tũkorwo kuo mũthenya wa Kiumia.
rimwe ngoro ya mundu no irigwo ngurora nako na nikege kugarura muturire wakwa na nikugwaka kirigiro giakwa tondu ciirigiro nyingi ni hurunjukite muno na mifango iria mundu aigite kaga gukinyanira. Ona ringi no mundu no yurie ni ngubanga ringi, will I still continue to plan again? No thie na mbere kubanga o riria ndironire uria maundu marahurunjukire. Na undu umwe wa gutuma tugie na hinya ni uria Ngai araturirikania na thimu itu twetiranie na hinya wa guoko gwake. Ni undu maundu maria mundu angibanga matingikinyanira na ugi wake, no tugikorwo mwihoko witu wi thiini wa hinya wa Mwathani, undu ucio noguo ngituma maundu maitu makinyanire na magirire wega toria tungiririria. Na njira iyo ya gutuma twitiranie na hinya wa Ngai ni riria tungireka Ngai akorwo niwe wi gatagati-ini ka muturire witu, tondu rimwe ni akoragwo kuo no ni atindikiriirio na kuu ni maundu maria twinamo. Wa mbere uria gwetetwo haha ni kwihoka Ngai na ngoro yothe, tondu mundu no ehoke Ngai no ti na ngoro yothe, akamwihokagira tumaundu turia athurite, ni ekwenda kumwihokera na macio mangi akamura akaga kwihokera Ngai. No thiini wa mwaka uyu mweru Ngai araturirikania gucokaniriria maundu macio me mothe na ngoro itu na maundu mayo mothe turekererie Ngai ucio ukinyanagiria iroto citu na meririria maitu na agacoka akarungaria njira citu riria twamwirekereria. Turero ndukanihoke we mwenyewe no menyo waku mwene. Tutikae kwihoka ithu enyewe kana kuiga mwihoko witu hari maundu maitu no menyo witu, no ni tuige mwihoko witu hari Mwathani. Turero uhoro wa kumumenyithia mithiire itu kana kumurekereria mithiire itu, na ni arirungagiriria njira citu. Oguo turenda maundu maria twiririirie ona thiini wa ihinda riri rieru, hitho itu ni kumutwarira na kumunengera maundu macio twiririirie na kumurekereria nigetha we mwenyewe amarungiririe na makinyanirie. Na uhoro ucio wa kwaga kwiona mundu tari mugi muno undu wi bata muno, tondu riria riothe tweyona turi ogi no tugia na ihinda ria kuonio ni Ngai tutiri akinyaniru, na ugi witu ndungirikirira Ngai atari thiini waguo. Uria utumaga maundu ma mundu makinyanire ni riria tugutwara undu he Mwathani na tukamwira ni turenda mwaka uyu tuge kirathimo. Mwathani wendi-ini waku niguo ngoretwo ngienda, na Ngai angiigwo gatagati ka muturire witu ni atumaga maundu macio mothe twendete makinyanire. Thino twi thiini wayo irirwo ni maugi ma mithemba yothe no menyo, na riria mundu amenya kaundu kanini muno ona aria gutwikaga mundu ni a discover ni amenya kaundu, na tumaundu turia tumenyaga ti maundu matakoragwo ho, ni maundu magiire ho kuma riria thi ombirwo ni Ngai. No riria mundu akurana kaundu kanini ni etiaga na akaigua ta amenyete undu munene muno. No gutiri undu mwega ta riria mundu etiranitie na hinya wa Ngai ona hinya wa guoko gwake, na akamenya ati maundu makwa mangigacira nigukorwo ni ndihokete hinya wa guoko kwa Ngai uria wi hinya muno, uria utumaga maundu ma mundu magacire. Paulo nake akiariria andu a Kolosai ni amarikanagia kwaga kuhanda mwihoko wao hari umenyo na ugi wa umundu, tondu kuri andu moka makimaragiria makimeraga ona muri ahonoku na mwina Kristo
nĩ mũbataire ũngĩ wa mwanya na ũngĩ ũcio ndũngĩoneka. Nĩ mũbataire ona mwahonoka na mwekete mũgĩe na kaũgĩ kangĩ ka mwanya, na kaũgĩ kau mamonagia gatirĩ thĩinĩ wa Kristo. No Paulo akĩmera thĩinĩ wa Kristo nĩ kũrĩ na ũiyũrĩrĩru na nĩ kũrĩ na ũtonga wa maũndũ mothe. Neo nĩ maũndũ marĩa Ngai ekaga make mekĩriga marĩa metagwo mystery. Nĩ hitho ya Ngai ĩrĩa ahumbire Mũriũ na akĩmwĩkĩra maũndũ mothe. Ũguo rĩrĩa twĩhokete Kristo, thĩinĩ witũ nĩ kũgĩaga na ũiyũrĩrĩru ũcio, na rĩrĩa oka gatagatĩ-inĩ ka mũtũũrĩre witũ aihũragĩrĩria ũhoro ũcio wothe igĩrĩirwo nĩ Ngai, naguo ũkagĩa mũtũũrĩre witũ, na mũtũũrĩre witũ ũkagĩa na mwerekere mwega ũrĩa tũraringĩrĩrio. Na tũkaririkanio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kwĩhanda wega wĩtĩkio-inĩ ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa Kristo, kũgĩa na mĩri wega, na twehanda wega na tũgĩa na mĩri wega thĩinĩ wa Kristo, mũtũũrĩre witũ nĩ ũkũrũgama na maũndũ marĩa twendete kuona magĩkinyanĩra nĩ megũkinyanĩra, tondũ nĩ tũrarekereria Ngai atonye gatagatĩ ka mũtũũrĩre witũ na athamake kuo. Na ithuĩ twetirania na hinya ũcio wa guoko kwa Jehova nĩ tũkuona ũhonokio wake. No tũngĩtirania na ũmenyo witũ na ũgĩ witũ na meciria maitũ, no tũrĩconoka, tondũ maũndũ ma mũndũ matingĩrũgamia na hinya wamo mbere-inĩ ya Ngai. Na guoko kwa Jehova kũrĩa kwĩ hinya na ũhoti no gũtũrũgamie mwaka-inĩ ũyũ mwerũ, na maũndũ marĩa mothe twĩtigĩrĩte, marĩa matũmakĩtie mũno, marĩa matũimĩte kĩĩrĩgĩrĩro, marĩa maragiria tũigue ona kũbanga nĩ ũndũ wa ũrĩa tũhotereirio, macio mothe guoko kwa Jehova kwĩna hinya na nĩ kwĩho gũtũrũĩrĩre na gũtũhande rĩngĩ. Mwathani agocwo. Paulo akĩmeraga ũrĩa ndĩmahoyagĩra nĩ makuũkĩrwo mamenye ũtonga ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kristo. Wĩtĩkio ũrĩa twĩ naguo twĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ, thĩinĩ waguo nĩ ũkuĩte ũtonga mũnene. Na ũtonga ũcio tũngĩũmenya rĩrĩa tũrathuthuria kiugo kĩa Ngai, rĩrĩa tũrathikĩra Ngai, rĩrĩa tũrenyihĩria Ngai, rĩrĩa tũramathia kĩrĩra gĩake, hĩndĩ ĩyo nĩguo tũhotaga gũkũrana ũtonga mũnene ũrĩa ũhithĩtwo thĩinĩ wa Kristo, ona ũtonga mũnene na mũthithũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩrĩa tũgete nayo na Ngai. Tondũ Ngai nĩ atũrekagĩrĩria tũhũthĩre hinya ũcio wake, nĩ atũrekagĩrĩria agatũrũĩrĩra na guoko gwake rĩrĩa rĩothe tũigĩte mwĩhoko witũ kũna thĩinĩ wake. Ngai aratũririkania gwĩtirania na hinya wa guoko gwake, kũmũreka akorwo gatagatĩ-inĩ wa mũtũũrĩre witũ, na nĩ ekũrũa mbara citũ ciothe ta ũrĩa itariĩ, nĩ ekũrũngĩrĩria njĩra citũ, na nĩ tũgakorwo tũgĩkena mũico-inĩ wa mwaka ũyũ tũkiuga twarekereirie Jehova njĩra citũ na nĩ acirũngĩrĩirie. Nĩ twatiganire gwĩtirania na ũmenyo witũ, na Ngai nĩ atũhandĩte nĩ ũndũ wa gwĩtirania na hinya wa guoko gwake, tondũ andũ arĩa metiranĩtie na hinya wa Jehova matihotagwo, nĩ matoragia, na ũrĩa mendete kuona nĩ ũgacagĩra. Mwaka mwerũ ndũngĩkinyanĩra nĩ mĩbango atĩ ũrĩa ĩ mĩega mũno, onakorwo no kũrĩ na mĩbango ya mũndũ. Maũndũ macio magĩrĩirwo nĩ kũrekererio Ngai na twĩrirĩria tũtongorio. Wa kerĩ, maũndũ marĩa mothe tũngĩciria nĩ mega twagĩrĩirwo nĩ kwaranĩria na Ngai igũrũ rĩamo,
na tũmwĩhoke kũna na twĩtĩkie thĩinĩ wake nĩho ũtonga witũ wothe ũrĩ na ũkinyanĩru wothe wa mũtũrĩre witũ ũhandĩtwo thĩinĩ wa kũrekereria Ngai akorwo gatagatĩ ka mũtũrĩre witũ na ithuĩ twĩtiranie na hinya wake. Mwathani agocwo na mũrathime. Rekei twĩtiranie na hinya wa guoko kwa Jehova mwaka-inĩ mwerũ. God bless you all. Ngai tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ ũgacĩru wa mwaka ũyũ ũkumana na ũkũrekerio ũkorwo gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre witũ, tũrute gũkwenda na gũkwĩrekereria. Ona tũtikeone twĩrĩ ogĩ mbere ya maitho-inĩ maitũ ona kana maku, no tũigue nĩ tũkũbatarĩte na nĩ tũkwĩrirĩria njĩra ciaku. Mwathani reke tũtikahotwo nĩ ũgĩ wa andũ na meciria ma andũ marĩa mangĩaria wega mũno. Tũhotwo nĩ hinya wa kiugo gĩaku na ũnene waku ũkorwo thĩinĩ witũ na ithuĩ tũgĩkwĩrekereria. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. God. I appreciate you for joining us for the online sermons. You are free to share, give comments, like. We also urge you to subscribe so that you can also be able to get the upcoming sermons. May the Lord bless you.